Giturwa kia ungabana kaunti-ini ya Kirinyaga no githiite na mbere na kuguciriria ahuraniri matiganite, no aingi ao mahota ukahingiririo nja angikorwo matigakorwo makinyaniire mendekithia ma Ndundu ya athuri kuuma kaunti ino. Kuringana na athuri aya, mundu o wothe uranyotera giturwa giki no muhaka akorwo ari na kioneki kia uthii wa nambere. Mimi ningesema watu ambao wanataka kuwania kiti cha gavana Kirinyaga, tunasema ni watoto wetu, lakini kwanza mtu ajipime amefanya nini, sababu mtu hujengewa nyumba yake na mtu aliyokata kwenye msitu. Huwezi kutoka mahali popote alafu unasema mimi nataka kitu hiki, tutakuuliza swali. Makiaria thutha wa gucemania na gavana wa kaunti ino muciĩ gwake, athuri a rungu rwa muikarĩri gĩtĩ wa Cyrus Githaka nĩ moigĩte aingĩ a arĩa monanĩtie wendi wa kweheria animũmbi wa igũrũ matirĩ na ũndũ mangĩrahĩra ũkoniĩ uthii wa nambere. Tutatoa sauti, na mnajua mzee akilaani amelaani. Kwa hivyo hatusemi wasisimame, but they count their numbers, they count their deeds. Wamefanya nini? Hiyo yote tutakubali, na wale watakubali kuja kwa wazee na wamama, sababu tutawaita kama vile kunafanywa kwengine kama Amerika na kule kwengine. Tunataka wajieleze mbele yetu ili na sisi tuone kama kweli wanafaa. Ihinda-inĩ o rĩu, Githaka nĩonete mũingĩ wa Kirinyaga wĩtheme kũhenererio na mbeca magĩtua itua rĩa mũndũ ũrĩa magathura, akiuga gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Waigũrũ nĩambĩrĩirie tabarĩra itiganĩte cia uthii wa nambere. Tuonete wega wa gavana Kirinyaga mugathe Anne Waigũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte. Tukauga nanga mũndũ tena maitho angĩrwo Kirinyaga ũrĩa kũrĩte, twarutia Kĩrũgũya, twarutia Kutu, twarutia Kagio, twarutia Ngurubani, twarutia nginya mathibitari ta kula Kimbimbi na kula kunge guothe Kianyaga Baricho. Niturona ni arutite wĩra mwega. Ni moigĩte honge ta ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na waki wa mabarabara nĩ cigacĩrĩte rungu rwa gavana Waigũrũ. Gavana Anne Waigũrũ nĩ ekĩte wega mũno kahinda kau kanini, na kuringana na ũrĩa turona twegakinye mwaka 2022 nĩ kũrautĩte wĩra mwega Kirinyaga. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake Diana Wanja nĩoigĩte nĩ makanyita Waigũrũ mbaru kuona nĩ arũmbũĩtie atumia hĩndĩ ya wathani wake. It is very true tondũ mwana nĩ endaga mataro maithe, na angĩaga gũtarwo no egũthiĩ kũhĩtia, na nĩ hohokaga korwo nĩ ndoĩ. Ona kana akaugaga atĩrĩ, I wish I listened to my dad, akĩnjĩra ũrĩa anjĩraga. Koguo nĩ wega ũguo auga tondũ nĩ aria ta mũthuri, nĩgetha ũrĩa ũkarega kũ-follow suit akona thĩna we. Gavana Waigũrũ nĩ atangathĩte onake nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ungabana mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.